nĩ ceceni ya Inooro TV. Murarari geitheka muno makiria eno ni tugiuga niki ni Wednesday ya muthia, actually ti Wednesday niki drafta nikio matuko muthe ni Tuesday mweri 29 July 2025 na kuri Tuesday no niyo ya muthia ya mweri ni wa July mwaka-ini uturi na tugacokerega ngatho na thiete agiturehega wega muthia-ini wa mweri ni ngwihoka wi mwega na haria hothe uri hehega fiu makiria waini athuri ni tumuiguite mugikaya uhoro wa gout na nikio twitire orthopedic surgeon Dr. Chege Mwangi hwaini nigetha turore uhoro wigimainie na gout na ni kahinda kega nigetha tunyite Dr. Chege Mwangi ogeni nigetha tukorwo tukirora uhoro wa gout nigetha utwire atiriri wehereire haria tumia kana wehereire haria thuri na muno makiria we nawe uguturumiriria kiuria gyaku thiini wa SMS ya 22488 uria ndagitari Instagram X rodo muno na nginya thiini wa Facebook wathie page Inooro TV taguo ona nginya thiini wa Citizen Digital View sasa tukoragwo live na still no tucokete guthi live thiini wa YouTube na thutha ucio tugagutigira tabarira itu hokogo karibu sana na nigetha turore uhoro wigimainie na gout. Dr. Chege karibu sana. Asante sana. Tugeithie no turi hana atia turi watinda atia Kenai Center kuhana atia Thika AIC Kijabi ndiramenya ni murakinyire 110 years happy birthday. So anniversary. Yes. Thank you. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka nigetha ngeithie erori a kĩbindi gĩkĩ kĩendetwo mũno kĩbindi kĩa ũria ndagĩtarĩ nĩ kĩbindi kĩaroragĩrwo kũndũ kũingĩ na nĩ tũkĩgĩaga na feedback kuma kũrĩ andũ aingĩ na arwaru aitũ aingĩ na magoka magatwĩra nĩ maragunĩka mũno. Njoke ngeithie aciari akwa me kũrĩa mwena ũrĩa wa Naikuru Kabazi arĩa angĩ me kũrĩa mwena ũrĩa wa Kĩrĩnyaga na njoke ona aria turutithanagia nao wira kuria Kenai Center kuria mwena wa Thika haria building itagwo Maisha Height na Thika level 5 Kijabi na kuria guothe Ngai ahete kanya ga gutungata othe ni mauga ndi mageithie na ona akauga ngugeithio nayo wa Mbui ni tondu wa wira mwega urutaga niguo ni ngatho. Wow, glory to God. Na ni twacokia ngatho ni tondu wa hoi-ini mwega kuona kanya ga guka. So turore uhoro wa gout niguo andu ingi ni mari misconception gwicira hau niho tukwambia magiciria ati atumia matinginyitwo ni gout twiko Mbui ni ngatho tondu wa topic ino njega na ni tondu murimu ni wihiriirie muno gukira mbere na no tugikorora ni tugukirora itumi-ini iriku. Gout ni murimu unyitaga athuri na atumia utiri mundu utanginyita na ndagweta gout andu aitu aingi ni mekumenya gout ni murimu uriku. Ni murimu uria utumaga mundu aturwo ni ciega uturwo ni ciara uturwo ni marungo kana ukagia tuimbiriro tuimbo thiini wa ciara tuimbo kigokora-ini ugakora mururu ena kawimbo kaimbite ha kigokora-ini ugakora ungineimbite twara twa maguru na no wega mundu guka nigetha tuhote kumuthima na tumurore nigetha tuhote kumwira murimu uyu ni gout kana murimu ti gout ni tondu ni kuri mirimu mingi ningi ingigituma mundu aturwo ni marungo ta murimu uria witagwo rheumatoid arthritis ucio ungikorwo ari umwe uria witagwo differential diagnosis murimu ungihana na tori ungi no riu gout urehagwo ni kugia na kindu gitagwo uric acid nyingi thiini wa mwiri waku hindi ria uric acid yakorwo nyingi mwiri-ini waku uric acid iyo ni thiaga igethondeka tufurugutu tari tufurugutu na yethondeka tari tufurugutu ri tugatuika ni twa depositwo ka tufurugutu tugatuika ni twigirira marungo-ini na twigirira marungo-ini ri hau niho harehaga uhoro wa kuimba marungo maria uric acid ino yeigirira ri ukagia na kuimba ukagia na gutunihirira kahara ukona kahana ta sausage ukagia na uhoro wa guturwo na ruo na akorwo ni ta kigokora-ini uria ngugite ukona tuimbo tureyumbirira ku akorwo ni ciara cia maguru ukona tuimbo tureyumbirira ku ni tondu wa deposition kana kuigirira kwa uric acid
Wabua ndamenya kiria kiriki ukuria next that uric acid na yumaga ku. Exactly, uric acid, you read my mind correctly. Uric acid no yumaga ku. Tondu maita maingi njigwa mugitura tutikarekanya machoma, agacumbi muingi, aganena ku uric acid yumaga ku. Irio-ini citu. Uric acid yumaga kuri breakdowns ya proteins kana indo cietagwo purines. Wona hindi ria mundu ari protein ni cibreakagwo down hari indo cieho cietagwo purines. Riu cio nicio cietagwo building blocks cia uric acid, the building blocks ya purines. Purines ni indo cikoragwo ciabreakwo down na ciumanaga na proteins. Ciabreakwo down nicio cithomaga cithondekaga uric acid. Kawaida ni gukorwo na uric acid thiini wa mwiri wa mundu. Na uric acid kanini gatikoragwo kena problem. No hindi ria yagia excess niho hekoragwo hena thina. Na gitumi kia uric acid gukorwo nyingi thiini wa mwiri wa mundu ni tondu wa maundu meri. Wa mbere ni gukorwo uric acid nyingi excessive thiini wa mwiri waku. Iyo niyo itagwo hyperuricemia. Hyper ni kuga kindu kiingi. Uric niguo turakiuga uric acid. Uricemia thiini wa thakame. Tondu na tugithima uric acid tuguthima thakame. Ogwa uric acid yakorwo nyingi thiini wa mwiri waku yo nitagwo hyperuricemia. Ogwo ku niguo kumwe kuria gutumaga mundu agie na gout. Guoko kuku kungi kuria mundu gutumaga mundu agie na gout ri ni gukorwo mwiri waku nduri na hinya wa kweheria uric acid no thiini wa mwiri waku. Ogwo ni takuga atiriri higo ciaku ciina thina ni tondu higo nicio iteithagia kweheria kana guthambia thakame, kweheria uric acid thiini wa mwiri wa mundu. Ogwo no ukorwo either uric acid ino ni nyingi kana mwiri waku nduri na uhoti wa kumieheria thiini wa mwiri waku. Ogwo thakame yaku igakorwo na uric acid nyingi, condition ino tureta hyperuricemia. Ogwo kiu nikio gitumi kiria gitumaga uric acid ikorwo nyingi kana mundu agie na thina uyu wa gout. No ni hakire itumi nyingi iria gitumaga mundu agie na gout kana uric acid ituike nyingi thiini wa mwiri wa mundu. Kindu kia mbere muno ri Wambui ni mirire. Mirire itu ni gukora ithui andu aya twaragia ruthiomi ruru ni twendete kanyama muno, kanyama choma na kanyama gaka getagwo red meat. Ni kindu kimwe kiria ona tuthomaga na gako ni number 1 course. Tugandi handagwo mugunda niguo tugaga no undu wothe uria kiugo kia Ngai kiuga ni wendaga githimi. Na kana githimi ni kuga moderation. Moderation nako ni nyama urare ukara in moderation. Ti ukara nyama o muthenya kana wathie kule nyama ukaria kilo ngima weika. Ogwo nyama iro itagwo red meat kana nyama iro citagwo organ meat. Organ meat ni take ta higo ini icio ni cire uric acid nyingi piu. Na niguo twicama ningo twago icio citagwo organ meat. Indo ingi ni hari seafood ni hari ta thamaki ingi no ntuika ithuĩ hi andu atukeragia uthimi tutikiriaga thamaki nyingi muno kana irio cia iria-ini no ni hari irio imwe cia iria-ini ta iria prawn icio cireagwo. Kumania na hau ni kindu gitagwo obesity. Obesity ni tumaga mundu agie na uric acid nyingi ni tondu mwiri waku ni wagaga hinya wa kuhota guthambia uric acid iyo. Ogwo uric acid igakorwo nyingi thiini wa mwiri waku ni tondu wa kuremwo kumieheria, ni tondu wa higo kuremwo ni kumieheria thiini wa mwiri. Undu ungi ni mirimo murimu ta wa shukari, murimu wa pressure, iyo ni mirimu itumaga uric acid ithie na iguru, especially mirimu ingikorwo ndiri controlled. No shukari ingikorwo ni controlled, diabetes ni controlled na hypertension ni controlled, ndungikorwo wina thina ucio wa uric acid kana uric acid ukorwo nyingi. Thina ungi uria tumaga mundu agie na gout ni gukorwo wina dehydration. Dehydration ni kuga mwiri waku ugakorwo nduri na mai ma kuigana. Ungikorwo nduranyua mai ma kuigana, higo ni ciremagwo ni guthambia uric acid. Na uric acid tugira ni byproduct. Ogwo tugire ni tagiko kiria kiumaga
wona waria proteins nyingi protein yario iria protein ya njega ya nyuo ni mwiri kana yario ni mwiri ino njuru ireherio niyo tureta uric acid iria yumire na ka product kana tugwetaga purine oguo hindi iria waga kunywa mai ma kuigana mwiri waku nduri na mai ma kurehe kindu gito homeostasis homeostasis nigetha kuhota ku balance shube waku wa mwiri muthambirie wa higo uguo ugakorwo we dehydrated niko kunywa mai ni kindu kiega ukorwo ni uranywa mai o lita 2 kana 3 o muthenya ni wega ni tondu undu ucio ni uteithagiriria uhoro wa higo korwo ugithambia uric acid uria kwagirire uguo ngikorwo hindi ciothe ni urathie gwiteithia no konaga mathugu maku ni very concentrated ugakora ni mena rangi ungi wa yellow muno ndwagirwo kuongerera uhoro-ini wa uhoro wa kunywa mai undu ungi utumaga uric acid ikorwo ikiongereka thini wa mwiri ni dawa tugikorwo mundu hena dawa aratumira na muno na ta he dawa ya hypertension ira ciitagwo diuretics diuretics ni dawa ira ituma mundu eteithie muno teho itagwo Lasix ni gatawa koikaine muno ni andona ni makoe nginya guku icagi-ini getagwo Lasix ugatawa kau ungikorwo ni uhetwo Lasix ni ndagitari no nginya ikare agiguthimaga uric acid nigetha yonekane kana ni irathi iguru nigetha ingituka ni irathi iguru umenye riu nigetha ndagitari ahote gukuheria gatawa kau ahote gukuhe dawa ya muthemba ungi njohi ni ngwendaga kurigiria na kugweta ni tondu no wagithoma meciria makwa na no weka wega njohi ni kindu kimwe kira gitumaga uric acid ithie na ithi iguru muno na kiria njohi ikaga ni gutuma wa mbere ni tumaga uric acid yongerereke wa keri njohi ni tumaga higo ire muone guthambia uric acid uguo ni tumaga capacity ya higo igakorwo ndiraruta wira uria kwagirire ni tondu ini na higo ciraruta wira kugeria guthambia njohi na ugakora hindi ria andu ruthiomi ru turaria ni muno maragituthikiriria makoragwo mena kanyama na gacohi mendaga cigeka atia cigatwarana na riu hau neho kiuria uria ukunjuritie kana atumia ni manyitagwo kana murimu no wa thuri uguo gukora aria mendete kunyitithania tundu tutu tweri muno ni athuri ni magithie na haria itegukiuga haria uria hagitagwo magithie makorwo ni ganyama kau ni arire kilo ngima ya kaburi na ni acoka ni anyua njohi nyingi biu gout riu no nginya ugikorwo cawani ni ndaigua meragwo roma kanyama wani uigura tumia aria angi maiguaga niguo hau ni toigua uhoro no riu ati ni uigua kanyama gaka na especially ga gucina kena uhoro wegemainie na acid uric acid njohi taguo so twero tukaria na githimi na moderation ya gucina no nyende kumenya atiriri nikio tanaguo karega gukaranga ka dry fry karega turutaga twendete kuruta twekira gitunguru but gaka ka kuchomari kaka ga gucina ni ura insist muno atiriri no gakoroke na hazard makiria ukira icigi ginya cia gukaranga ona kana gucamura na kana maundu maria mangi niki kigi gitwikira gwatini wa gukorwo twina gout tondu no igwa ginya atumia ti ati twina excuse ya gukorwo tutigigia gout na ningi hitaringi iyo ni direction imwe njega ya kuonereria mundu ati ni afatarite kwambiriria kurorwo maundu-ini ma higo tondu ni wagweta ati it is one sign ati higo cia mundu ti njega tondu itirahota guthambia uric acid wega thiini wa mwiri wake gicunjini gia kiri kiuria giaku ki hamwe roreri 22488 ndukareke tukiona twashuka gicunjini gia kiri na gia gatatu. Onde at 30 Jetago Alexander John Mtume mahinda maya ni ndira celebrate miaka 30 ya uini uria Ngai ekire thiini wakwa kuma o matuko-ini maria ndakoragwo Joy Bringers ngihura gita nginyagia mahinda na mahinda maya tugikongwira Jonde at 30
nĩ Saturday ĩno ya mweri 2 na Sunday ĩno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Etha mũtarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa karia yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Munene, muiretu uyu riu ni muguruki. Arauga arenda kuonana na baba wao. Ndui kwaranĩrie na iretu. Mutware athie akone baba wao. Haya, oka. Hĩndĩ ĩngĩ we ũrarĩ hakuhĩ kũgũthwo nĩ ngari. Na hakuhĩ unĩke magũrũ gĩthũngũtha mbura-inĩ. Na thaa ici ũrĩa ndĩrona, ũrenda kũgũthwo nĩ ngari. We, ũtigĩrĩre nĩ wera Shanti, akũnengere bagi yakwa, na ũtigĩrĩre indo ciakwa ciothe nĩ wacibanga hau. Na mwendwa, ndũgatige uniform yakwa. Shokereria na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora ciũria ciaku thĩinĩ wa social media thĩinĩ wa page ũrĩa ndagĩtarĩ ndakwĩra ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũteithanie igũrũ rĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ gout iria tũrathoma hwainĩ twerwo ciĩgĩmainie kana cirehagwo mũno makĩria nĩ tondũ wa accumulation ya uric acid thĩinĩ wa mwĩrĩ. So Dr. Chege Mwangi nĩ orthopedic surgeon akoragwo kũrĩa Kenai Center mwena wa Thika na nĩ akoragwo na kliniki mũthenya wa rũciũ Wednesday na mũthenya wa Monday. Good. Na nĩ wega mũno andũ aingĩ nĩ matũheaga very positive feedback uhoro-inĩ wa mĩrigitĩre yaku na Ngai agĩkũrathime. Aya na rĩu tũkĩrora twakũria atĩrĩrĩ nyama choma na twĩna nyama chemsha, twĩna nyama karanga, twĩna ka wet fry, ka dry fry, o ĩrĩa twĩnayo, but ya choma nĩ ũra insist tũngĩhota tutige. Niki nĩ tondũ wa mũrugĩre, na angĩkorwo nĩ choma ĩrĩa ĩrugĩtwo tu na gũcinwo nona nginya hena smoking effect, hena smoking effect harĩ mũharĩrĩria wa nyama ĩyo. Na andũ manyite wega, ndirauga nyama choma nĩ njũru, ona ndirauga nyama nĩ njũru, no kĩrĩa gĩkwendwo nĩ kĩ? Nĩ moderation, nĩ gũthima. Tondũ angĩkorwo rĩu kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩaga ona wet fry, ona dry fry, icio wambui ũragweta ũcirie o mũthenya o mũthenya o mũthenya, bado effect yacio no njũru piũ. Kana ũkarĩa no ũkarĩa nyingĩ, bado effects irio harĩa. Uric acid no ĩrĩingĩha tondũ proteins ici no cirĩ breakwo down nĩ enzymes iria ciĩ mwĩrĩ, na cia breakwo down no cirĩ breakwo down hega component kana ga compound karetwo purine, na ka purine kau no karĩthondeka uric acid. Rĩu ũngĩgĩcoka ũkorwo wĩna factor maũndũ marĩa marangĩgĩrĩria uremwo gutheria thakame yaku kana higo yaku ikorwo ndirathambia uric acid thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ũgĩe na hyperuricemia, marigĩrĩrio mohoro no ũrĩnyitwo nĩ gout. Ũguo kana nĩ choma, kana no rĩu mũno choma no wamenya nĩ itwaranaga na kĩ? Na njohi. Rĩu acio nĩo mũno makoragwo hamwe. Tondũ choma mũno matwaranaga hamwe. Rĩu nĩ ũgakora ũndũ ũcio ena riski nene mũno. Na nĩ harĩ ngurubu ingĩ ya andũ
tutigakege gukiuga no njohi no mirire no choma ni hari andu angi makona genetic predisposition uguo gakora thiini wa family yanyu rimwe na genetic predisposition ya gukorwo hena ka enzyme keho gatari ho thiini wa mwiri waku karia ga guteithiriria breakdown ya nyamu ici cigwitwo uric acid kana clearing ya uric acid uguo genetic predisposition ugo kuri andu family ingikona iranyitwo ni uric acid no ti ati ni tondu wa maundu maya mothe mangitwagweta no iyo igakorwo ni group nini kana ni percentage nini no percentage iri nene nyitagwo ni gout ni tondu wa lifestyle meikarire ya lifestyle haya Pastor Willy wa Viewpoint araturia tiriri tera ndagitari de tuned fio na umuria tiriri marunjigwa gatamena muthaiga joint iyo ri ne gout hihi ni ndinanyita muthaiga anga kugatarire ta mena muthanga tondu wa maru kugamba korokoro waceria uguo ri unungicereirwo uguo iwe niramba korokoro iyo niyo etagwo crepitus na crepitus ikoragwo ikiuga cartilage ni tarukite cartilage ni kira giteithuranaga ihinde na ihinde kwaga guthiana na mundu no akorwo ni gout tondu gout iyo yethondeka ri ni thiaga ne gathondeka tu guimbo tu thiini wa iru uguo ri wahota gukorwo gout ni kindu kimwe kana wahota gukorwo ni murimu uria witagwo osteoarthritis wakatire gukorwo ni tarukite ihindi na ihindi rikahutania na nikio aceria iru rikaigwo ni raruta thauti ta icio ukaigwa ta wina muthanga thiini uguo ni wega one ndagitari nigetha tuhure bica na tuthime tuhote kumenya kiria enakio niki na kindira gwafa mukarori atiriri enyitaga ciega iriku mwiri-ini gout tumucokere tondu ngucira tukugwetete ni wega ni tondu wa kiuria kiu ni tondu gout ni nyitaga ciega nyingi thiini wa mwiri no muno ni nyitaga marungo either marungo manene kana marungo manini ni nyitaga kigokora na ni tondu wa gout thondekagwo ni kindu gitagwo hyperuricemia deposition ya crystals ici thiini wa karungo uguo handu hothe hena karungo kana ni twara twa moko kana twa maguru maruini kigokora-ini handu hothe hena joint nene very active no gout no inyita marungo mothe ciuria ni nyingi iria twina cio ndirageria kurora haha na nginya taru andu me haha uguo aria maranjira ati tafadhali ndagitari aturirikanie kuria tungimukura no he mundu urahe kesi haha uguo thiini wa WhatsApp akanjira atiriri ari na thina wa higo na ona citanathie muno makiria tanambiririo uhoro wingie just before I began dialysis the doctor challenged me jiko test yo special ya kurora uhoro wingie uric acid na gout na hau niho ndonekanire ndina thina wa autoimmune is it related in any case and can they get worse kiuria kiu ni kiega ni tondu wa mbere mundu na kidney failure tondu higori niyo itumaga ithambagia kweheria uric acid ikauma thiini wa mathugumo na nikio mathugumo makona kindu metagwo urine mathugumo metagwo urine tondu akona kindu gitagwo urea na urea ni from uric acid oguo ri angikorwo ena thina wa higo mundu no akorwo ena thina wa gout na nikio riu higo mundu riria urekwo dialysis ni guthambio rathambio na kindu kimwe githambagio thiini wa thakame hindi ria mundu arekwo dialysis ni uric acid niguo autoimmune ni kuri mirimu ino ya imwe ya autoimmune predisposaga mundu gukorwo na uric acid iguru ta murimu wa SLE iretagwo lupus na scleroderma mirimu teyo ni hari imwe ire predisposaga mundu kana andu mena mirimu iyo ri mena chances nyingi gukorwo na uric acid iguru gukira aria matari na mirimu iyo haya Wambo sasa does it mean uliza daktari the more you urinate the more you are servicing your kidneys is this is because the more water you drink the more you urinate kindu kiuria kiu ni kiega ni tondu o uria ureteithia kaingi uguo ni kuga noguo higo yaku e active noguo iraruta wira wa guthambia thakame no riu ningi ni gukiri thina ungi witagwo polydipsia na polyuria polydipsia ni kuigwa wina
wina nyota uguo ni gukora handu ha mai maria tuga mundu anyue lita 3 ri uranyua lita 10 kana uranyua lita 7 uguo no nginya uguo no gwiteithia maita maingi no gwiteithia maita maingi uguo ningi ti wega ntaru naguo kugia na kindu gitagwo polyuria uria wina polydipsia wina kiu kingi no kugia na polyuria kwenda gwiteithia maita maingi na hindiria ureteithia maita maingi ni uraruta elements ingi ta cia cumbe uria witagwo sodium na ni ugukora ni tondu wa gukorwo ni ureteithia maita maingi mwiri waku ni ukunyihia cumbe ucio witagwo sodium nima ni ugukiruta uric acid no he maundu mangi ugukire ugu tuhendaga old more than moderation no ndu wothe ukagia na githimi aya gutukania ciore ici tondu guciria ndu nimagia na scare ya diet aya ugeka retirombo so if one takes a lot of tea instead of plain water will it work the same ugena kia koria territory ndagitari atiri ru tumatumbiri no turehe wibo cio he tondu wa uric acid shabiki wa uria ndagitari da na yugaritwo batauga na shabiki witu aya so how neho turi ndagitari he okay riu nyambire hau haitumbi itumbi no protein o ta nyama oguo ri hena chances ungiria matumbi maingi ningi excess bado ni ora challenge kidini yaku gukorwo ndiratheria thakame uria kwagiriire oguo again ni in moderation oguo andu ni magirwo kumenya oguo hau hangi ni kugite uhoro wa cai na mai cai ri ti mai ni mai matari na kindu oguo mai maria tukoragwo tukiuga in addition to kacai karia uranyua ri ni mai macio mai pure mai ma kunyua ni mutuga mundu anyue lita 1.5 nginya 3 icio nicio mai maria required thiini wa mwiri udakae gutara maria mesha-ini tondu maria mesha-ini mena iria mena shukari mena mashani so that is not water mai macio ti the same mena content nyingi aya na kindu ngwa murangari kindu kiramu makioneka muratina agakiuria riu kamuratina ri niko no karehe gauti riu muratinari naguo ri again is in moderation tondu tugire ore uranyua nyingi maita maingi niguo ura challenge system yaku ukahota ugakorwo ina excess tondu riu njohi kiria yikaga na muratina kirio group ine ya njohi kiria yikaga ni ku increase uric acid gukorwo iguru hyperuricemia ogwo gikorwo uranyua maita maingi no maita maingi no na kamuratina hii ringi ge gwitwara no na kanyama choma kana ona kachemusha kana tubukiza uguo ni ukora ni ura increase the quantity ya uric acid thiini wa mwiri waku okay goria kiuria my late father Mr Simon Muturi na huruki ohoro ahurukire mwaka wa 2013 ngai muhuruki ohoro we ndagigano muno baba tondu ni endeire gacohi gake na kanyama gake every day gwiciria ndagaga akoroti nyama ni mboco na agia gout ugo uratariria ndonire ibete haha gukigokora-ini na kiara gia kuguru and one day inflammation yo tondu ni aturagwo muno nginya twahavaga riu kuruta ice fridge umuikirikie kuguru nigetha at least aigwerwo ni rwahorera but hindire ature guturika ria aturikire ikiuma kindu kia white kana kanyamu ka white ni gatukau thank you very much riu ri kaukurereru kau ri getagwo toffee kana toffee hindira uric acid oigwa ni cira gethondeka igatuika crystals ni take hihi ni ta hindira kwaura mbura ya bebe uguo niguo ungitema twathie tuteme kawimbo kau ri niguo tukoragwo kahana tondu crystals ci depositire hau joint ini na yaimba joint yagia na ruo yatunihirira na yakorwo ina tension yakorwo joint yo ina tension fio ni tondu crystals icio ni cibanganite hau ri nikio warenga ukoraga takitari kindu kia white ni tondu wa crystal nigo turacita crystals ogwo crystals ni ria cibangire hau thiini wa joint yo ri na kanyama ko niko ndakwira getagwo toffee ugwetagwo gout toffee ne ikoragwo ikindu kimwe kiria gituteithagia kumenya direct ino ni gout ugwo wagatema thiini wako gatikoragwo na mai thiini wako ndikoragwo i maso thiini wako ndikoragwo i maguta ikoragwo i crystals icio cia white na no cikorwo haha kigokora-ini ciara-ini cia maguru maru-ini ugwo no ci deposit handu hothe hena karungo complications cia doubt
gout nä irä kå Dr. Shege kana hi tarä tutanathi harä complications kana no twambe tå rore å horo ingä mä rigitä rä na tå tarä nginya tå rarora mä rigitä rä nä ngå iguaga nä no nyende kå rä ria roreria kwa ndä morä ria atä rä rä andå me hatä ka wa arthritis na andå hi tarä ngä mena gout he handå mangä tuä ka related må ndå we arthritis ena hatä ka ya kå gä a gout and vice versa må ndå gä te gout nä watwä ra risk factor ĩmwe no akorwo ahatä rä irio nä kå gä a må rimå wa higo kana still nä abatiä gå korwo akä rorwo no atwä ra nä high risk wa må rimå wa higo koguo arorwo akorwo må ndå ena må rimå wa gauti Dr. Shege nä ciugo ciake ndäracokera at least to make sure nä warorwo higo properly haya but on the other hand arthritis gouts arthritis he handå ciratwarana they are related nä tondå ona gout rä wona wagä gout is how nä deposition kana gå korwo wĩna hyperuricemia na no ĩkorwo wĩna gout no ndĩrĩ ĩrakinyĩrĩra marũngo-inĩ kana no ũkorwo wĩna hyperuricemia no bado ndũrĩ ũragĩa na deposition ya crystals no wagĩa na deposition cia crystals thĩinĩ wa marũngo-rĩ nĩ wĩtagwo gouty arthritis Ugo arthritis nĩ cia mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ osteoarthritis nĩ kũrĩ rheumatoid arthritis nĩ kũrĩ gouty arthritis ũguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na depositions ya crystals ici thĩinĩ wa tũrũngo twaku kana thĩinĩ wa joint ciaku ĩyo nĩ ĩtagwo gouty arthritis na kĩndũ kĩmwe gouty arthritis ĩkaga nĩ crystals ici nĩ ithiaga na igathũkia cartilage na ciathũkia cartilage wearing out of the cartilage nĩ mũndũ rĩu nĩ agĩaga na osteoarthritis eventually nĩ tondũ wa joint ĩyo gũthũkio nĩ crystals ici kana nĩ tondũ wa hyperuricemia gũthũkia joint ici kĩndũ kĩngĩ joint ici kana nĩ deformation ũgakora joint rĩu nĩ nginya karũngo nĩ kagonyokire nĩ tondũ wa ũrĩa uric acid ĩyo ĩdepositĩtwo karũngo nakorwo nĩ kĩara nĩ kĩimbu no nĩ kĩgonyoku ũguo mũrwaru ũcio agakorwo ena gouty arthritis ũguo gout no ĩrehe arthritis no arthritis tutingiuga nä kå arthritis ndängärehe gout no må ndå wä na rheumatoid arthritis må ndå wä na osteoarthritis ucoke ũgĩe gout wĩ na higher chances cia osteoarthritis gũthiĩ na ihenya kana poco progress faster gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ ya rheumatoid arthritis kana osteoarthritis. Good. Ngĩamũkagĩra kĩrĩa gĩaku kĩngĩ kĩrĩa ũkũrũmĩrĩria tuoka nĩ ngũkũrĩria ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ mainie test ĩrĩa mũkoragwo mũgĩka tondũ ndaigua ta harĩ a specific test nĩgetha ũrore uric acid ĩkinyĩte ha koguo nĩ kuga atĩ tũtigũthimwo gĩthimo kĩrĩa tũingĩraga thibitarĩ gĩa kawaida atĩ tũgathimwo thakame hana atĩ kana HPC full himo na njĩra nguhĩ koguo nĩ kuga test ĩrĩa we ũgwĩtia ndagĩtarĩ nĩgetha ũrore uric acid nĩ specific rĩu nĩgetha twambĩrĩrie kũrigitana tũcoke tũrore kana kwĩna complications cia gout no nĩ wakĩigua atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũhigo twahĩa tũmani twahĩa anga nako to rĩu nĩ twerwo atĩ nĩ high risk tũnyamas tiguo rĩu nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ twambe twamũkĩre matemo ma mohoro ndũgathi haraya. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Maria tukuharirie inoro hwaini maabitha eri a borithi kuohwo mĩaka 35 magĩkuruhanio na njũragano. Ene thibitarĩ wa Medhill kũregana na riboti ya thũgũrĩ ya ciĩga thibitarĩ-inĩ ũcio. Na atongoria ethĩ gwakĩrĩria mwaki wa mũng'ethanĩro ndũkahore. Marito makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Marindad Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Marindad nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Marindad. Marindad makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ kĩega agũtwara njĩra njega na makwenderia kĩndũ matiendĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca.
Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩre mwe tũgĩkinyanĩre muthenya wa gatano tarĩki 1 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ĩthĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda tukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with the Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Where uthie maundu ma urandehera haha magotoma nduka yako ihingwo baba wanyu no akorwo akugurite haha no ningi macini ti njega koguo ndingĩgũteithia. Nitwacokereria tugicokereria thengio ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ndĩrona feedback nyingĩ mũno makĩria inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria horo ndũmwe na nginya gũtũmĩra nĩ harĩ kĩũria tũrorio haha nĩ mũnene wa Moi wa Stima akũria atĩrĩrĩ thengia ya gout kuonekana na maitho nĩ harĩ ndariri ingĩ cingĩonekana mũndũ amenyekane arĩ na mũrimũ wa gout. Nĩ harĩ ndariri nyingĩ. Wa mbere nĩ ruo, ukaigua tũrũngo nĩ twagĩa ruo, ukaigua ukona tũrũngo nĩ twaimba tũgatunĩhĩrĩra na tũkaremwo nĩ gũcera. No dalili ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ kũimba, kũgĩa na tũimbo tũu tũraita tofi. No ũndũ ũrĩa mwega piũ nĩ mũndũ gũka thibitarĩ nĩgetha tũhote gũthima, tondũ he ithimo iria tũthimaga nĩgetha tũhote gũthima na kũmenya kana uric acid yaku ĩ igũrũ. Na twathima uric acid yaku tuone ĩ igũrũ, rĩu hau nĩho tũkera mũndũ ĩno nĩ mild, nĩ moderate, nĩ severe na kũringana na ũrĩa uric acid ĩhana ĩyo nĩ ĩtagwo hyperuricemia. Rĩu tũgagĩthondeka mũrwaru kũringana na level ya ũrĩa uric acid elevated. Na nĩ tũkũranagio horo ingĩ ndariri nĩgetha tũthiĩ harĩa harĩ test. Ũguo ndariri cia gout wa mbere nĩ gũkorwo mũndũ nĩ ũraturwo nĩ marũngo non specific symptom. Kĩambĩrĩria ĩkoragwo non specific. Wakorwo nĩ ũraturwo nĩ marũngo na warora gĩtũmi ũkaga, wakorwo ndũkoragwo na rheumatoid arthritis, ndũkoragwo na osteoarthritis, ona hĩndĩ ĩmwe wahota gũkorwo tu no kĩrũngo kĩmwe tu kĩratura. Rĩngĩ wahota gũkĩra tu ũgakorwo nĩ waturwo nĩ nyarĩrĩ, kana ũgakĩra tu ũkaigua nĩ waturwo nĩ twara twa moko. Ũguo ruo nĩkĩo nĩ ũkoragwo ndariri ya mbere. Ĩgathiĩ ĩgakinya rĩu ũhoro wa crystals ũrĩa tugire crystallization kana crystals ciatuĩka deposited thĩinĩ wa tũrũngo. Rĩu no mũndũ arĩu anjagia kũgĩa na wũimbo, ũkagĩa na wũimbo ugacoka ukaigua ruo marũngo rĩu maingĩ. Wagĩa na wũimbo na joint na kana ona ciara harĩa kana kĩrũngo kĩrĩa kĩ affectĩtwo gũtunĩhĩrĩra, ugacoka rĩu ukagĩa na kawĩimbo rĩu kau tũreta tofi. Icio nĩcio ikoragwo mũno mũno rĩu ciĩ
dalili toffee gout ne kau kagenia gatikuriganira kau toffee gout ugire kanyamu karia kahoiti akoro kahana bebe ya bura hede ya bebe ya bura kana ice ya fridge uguo tiko exactly kana rere he kindu tuheaga guku gitagwo calcium Christ yo no miona calcium crystals ni ta wori uri yes uguo icio nicio cikoragwo cie dalili muno no berei-ini mundu no nginya wakorwo ukirwo gikarora wakoina predisposing factors riu ugikorwo ni uraturwo ni tumarungo na kana ni uraimba uraigwa ni turjonyi turaiba na ni uramenya ni utwiri uriaga muno nyama choma ni unyuaga njohi ni wega gwiciriria no ukorwo hihi ni urathinio ni gout haya ni tukwiranite kwira miroreri uhoro wa riri test tondu ndaigua ugati muguthima uric acid in wa thakame no ugutumana tu mundu athimwo na hau thiororo full hemogram thiororo na hau thakame hana te kana ni hari githimi specific kirio tumanaga nigetha urorerwo murwaru waku uric acid level ciake cikinyite ku yes riu igithimi kana nigetha to make diagnosis tondu riu mundu oka ni turagia symptoms na tugacoka tugaguthima iyo nitagwo physical examination riu taka physical examination na hari history taking tondu ndagitari no nginya oe history nigetha one kana hena ici turauga ni predisposing factors kana causative factors twarora predisposing factors na causative factors uthomithagia maundu maingi muno Dr. Shege ni hari na tofauti ya predisposing na causative predisposing ni kuga agikorwo we obese for example that is a predisposing factor yani indo iria cigikira mundu hatikaini no agikorwo ni wanywa njohi na nyamari icio ni causative tondu no korwo direct iyo na direct correlation ati waria nyama nyingi na njohi nyingi ni ukugia gout ni causative factor na hena predisposing riu hari tukio history no nginya turore icio tucoke tuthike physical examination itweka physical examination ho tuguthie kuri tests na test iria twekaga ri ya mbere ni iyo igwitwo full hemogram na full hemogram ituteithagia guthimwo thakame nigetha tuhote kurora kana hena infection kana kiga ciaku cia mwiri cie sawa na twarikia kurora iyo itagwo full hemogram na ni ukumigwetete test ya keri twekaga ni test ya higo niyo itagwo kidney function test kana renal function test tukarora higo yaku ri ni ratheria ina sodium sodium yaku ni njaga thini wa mwiri chloride na potassium na tugacoka ru tugeka test iyo itagwo uric acid levels kana uric acid assays uric acid level riu ni uhota guteithia tondu ni koragwo a ratio nigetha tumenye ratio no iguru muno kana ratio no iha gatagati-ini kana ratio no iha hande riu wona twarikia kumenya uguo riu ni hota tukuhota kuinterpret test icio nigetha riu tuhote gukurigita good twambiririe kurigita ndagitari ni ndona ciuria nyingi tiganite mwiroreri gutire kiuria giaku tu ignoaga no riu mwiroreri ta riu thaa ici ni kuri andu ingi maranjuria muno muthe ndona kiuria ta inya ugu ithatu ndirenda tu divert ari gout ndagitari tukaigwa wasi bado tuko ndingienda guku twara ndathio kana njira tere ya muranga nyoka pana but andu ingi ni marori uhoro igi makinya kurugama makaigwa ni maganda makinya na thi na ngahota kurugama ringi uhoro wigi gukorwo hitaringi he kiuria kigigwanete ruo makinya still kana no kurehe gout uhoro wigi teru mutumia njira no amoparatire gatundu ndimuhe namba yaku na riu macio mothe so riu nikio he itarege mwiroreri no turemo ni gukorwo tugikuriria taru nginya ngikuga ati ni akoragwo na ruiru he's 21 and 10 kwage na hewa kaigwa ruiru na tene ni akoragwo na thina wa nerves kana no ciukanire handu baru ngona atire twacio ya mwiroreri wituri ni tukwaga ku hinyia uhoro wa gout na iyo ni topic tondu ni ndona ni muria ciuria mothani thano ciegemaine na ruo rwa makinya murugamite na kana muikarete the kuigwa kuhe here riu githe topic tukorora good but for now gatwabe turore horo wa gouts ando mwathani riu koguo ri twi haha the test specific test iri gutumana haya riu tuka test iri cia full hemogram tuka test ya kidney function test na tuka test cia uric acid na nigetha tuheli ici cietagwo differential diagnosis to confirm kana mundu uyu ri muraru uyu ri no akona rheumatoid arthritis ugo ni tukumuthima ona hi test ya rheumatoid factor
nigetha tuone na tungiciria hi no akorwo na thina ungi ta wa lupus mirimu iria twitaga differential diagnosis uguo ni ukora ni twamuthima test ta ingi cietagwo antinuclear nigetha ANC anas icio cietagwo antinuclear antibodies nigetha tuhote ku differentiate na nigetha tuhote gukorwo na accurate diagnosis no ri wega uri ukoragwo wiho twathima uric acid na tuone iguru it is almost 100% iyo ni hyperuricemia na niyo gouty arthritis wona twathima uguo riu tugogiuka treatment na treatment ni tuheanaga dawa iria ithiaga ku reduce levels of uric acid na dawa ingi dawa ni mithemba iri ni hari iria inyihagia level ya uric acid na ni hari group ya dawa icio na ni hari dawa iria iteithagia higo kuruta uric acid teho itagwo allopurinol ni very popular ani ukoraga ringi hi wathi andu makinywa njohi na kuga na allopurinol gakwa ri ni ndekueire nigetha gathie gatherie so koguo mehagie makimenyaga hena kan okay na ni mamenyaga ringi hi ni gauti yako ni kuwa mundu akiwa gauti yako wona ndanyua weekend nyue biu hindi yo Monday gauti yako no igokira uguo ni hari dawa cia mithemba ni mathia makegurira atwagetaka allopurinol allopurinol no ru matigagithi kwigurira matigathi kwigurira tondu matithimitwo na ugakora part of treatment ni kindu gitagwo lifestyle modification akorwo riu ni mirire yo tugakidiscuss mundu akiagirirwo kunyihia akorwo ni njohi akorwo ni nyama choma icio uria cinginyiha akorwo ni mundu ina obesity uria angika exercises na akorwo fit akorwo ni mirimu ya shukari na pressure ikorwo i control uguo muthondeke wa gout ukoragwo multidisciplinary madagitari maingi tunyitanite hamwe nigetha tuhote guthondeka murwaru uyu witu no angikorwo ena tuwibo tutu na ni tuwibo tuthukitie joint ni tuthiaga ona ringi tugeka surgery ya kweheria tophi icio gout tophi na guthondeka ngothi uria yagireire akorwo ni joint igonyokete tugathi tukarunga joint iyo nigetha ciara ihote kwitwara wega either kana ni maru tuhote tugeka operation ya guthondeka marungo macio uguo muthondekere wa gout wa mbere ni dawa wa keri lifestyle modification na gwika operation hindi ria gout at advanced stages we guthomithia ciana ciari ni kwega riu githe ndukuna ndagitari githomo kiramu uguo tagithuku uguo agatuteithia riu ni nyonaga tariu haha uguo ndirona cuma nginya terekirire my mom na no arahona wega ucio tugoka kliniki karibuni asante sana riu ripo ni nyendaga ku encourage roreri nkio rimwe tukwiraga hehe twakinyire I remember muritu wetagwo Eunice akijira tiriri rimwe ri tukeragira maundu no tutionagia andu itu ni turamagerera gushira it is time twambiririe kumaria na kumunia atiro na ithu ni turwaraga ni tukeragira maundu manigetha ona matweke inspired riu ni gukora tariu ni nyonaga mugikira ni replacement ki tariu ugikora murwaru wa joints kana ni mwika replacement yake gukora ni kuri elbow replacement haya agekiro shuma elbow replacement ni twikaga elbow replacement Dr. Shege ni tutarwa tuthomithia ni tondu wa riri it is not very popular toria twikaga toto hip replacement toto knee replacement na shoulder replacement reason being elbow replacement ndikoragwo na lifespan nene muno ndikoragwo na lifespan nene muno ta joint icingi na ningiri ugakora elbow it is not a very common joint ya gwika replacement tondu ti andu aingi magiaga arthritis ya elbow muno arthritis nyingi osteoarthritis ikoragwo ya hip joint knee joint na shoulder ya shoulder agona ututiri twahutia arthritis ya shoulder eho na nitwikaga shoulder replacement eyo ni uri tutwara theta ona murwaru reko ya shoulder tondu ya maru ni turi twakuonia mwiroreri turi twakuonia hip na riu ngucire tutigitia gukuonia shoulder replacement eyo tutiri ngucire twakorwo nayo na ni turi mirore especially athakia rugby athakia mubira andu othe makoragwo mafundi ni njiguaga magi complain uhoro wigi ciende gutura so ni turi marora tungikora ku Dr. Shege ni wega wambu ni kuhekanya kau no mugore Kenai Center Kenai Orthopedic and Spine Center
ikuria Thika hau Gatito building etagwo Maisha Height ugoka second floor ni ugutukora kana Thika level 5 kana Kijabe Hospital na thibitari nyingi kuria Ngai ahete kanya kuria murwaru angenda guthondekerwo kana gwikirwo operation ni thibitari nyingi thini wa bururi witu wa Kenya ni ngatho muno asanti uthi wega na wathi ugeithia arwaru othe aitu na arata aitu ntumendete kuria ukumakora mwiroreri witu nitukenaga uririkane nginya thiini wa Ino FM radio nitukoragwo na tavara ici cio gima mwega wa mwiri thaa 1:30 rucini na tugacoka ningi tugakurehera uhoro ucio thinashara cia hwaini na kana thaa 11:30 cia hwaini na kuguko uririkane thaa thita ikihanda na 20 no tugucokerera tavara ino nitukuririkanagia undu itaga tigatheria gukuririkania ati hindi ciothe ugima mwega wa mwiri ni kirathimo utongo uyu ugima mwega wa mwiri ndungitwara mbeca nduka-ini na thibitari ukagure ndugurikaga. It is a priceless gift. Koguo wina gugacokagiria Ngai ngatho na mundu ucio ngimuriganitie murwaru kana homa kana niku kana ni wonje ndugatheke murimu nduitonga murimu nduithome na murimu nduthomaga mabuku gi ati tugutira kwa Dr. Shege tuthi kwa Mbui tugutira kwa Mbui tuthi kwa Mororeri apana. Koguo ni kuhoyanagira na kuheria stigma na kuririkanaga gucokeria Ngai ngatho. God bless you. Bye bye and do you well. See you. Tunakupenda.